Makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko, aikari aya a Kamere Naivasha marauga nĩ anogu nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ arĩa marauga nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Aikari aya marauga mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩirwo gwakwo indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria mũingĩ ta macukuru na thibitarĩ yetahĩirwo yothe. Walikuwa wamependekeza mnapoona pale kwa kona kwamba kutahitajika kuwa na sports ground, uwanja wa michezo ambao utakaonufaidi watu wa hapa. Waki wa thibitarĩ ĩno kũrerĩkana nĩ ũrũgamĩtio nĩ ũndũ wa cira wa mũgũnda ũyũ ũrĩa kũrerĩkana nĩ wendetio. Hii shamba tulipokuja kwa ground tukapata kwamba imeuziwa watu kadhaa. Ni pale chini pamejengwa ghorofa na kule kwingine. Now that Kamera hatuna shamba la umma, we have been following up. Thabarĩ ndaya ya gwetha motungata ma ũrigitani marauga nĩ ĩngĩninĩtwo no wĩici wa mĩgũnda gũkũ ndũngĩreka mateithĩke. Siku ya kujifungua ilibidi niende district Naivasha saa 8 ya usiku. Pikipiki ni pesa mingi, mwenyewe sina kazi. Kamera ukitafuta hospitali zenye ziko hapa ni pesa mingi. Igeria rĩao rĩa kwaranĩria na wabici cia mĩgũnda marauga nĩ rĩringĩte ihiga na rĩu matiũĩ kũrĩa megũteithĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.